Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe na mũno makĩria njamba ya kĩrĩma kĩa Rũma. Kĩrĩma nĩ kĩega. Ndaigua gĩtuĩka gĩtikahutio. Gĩtikahutio. Tikagerie kũhutio nĩ mũndũ o nao. Na nĩ kũrakiura hanini Njenga. No kĩndũ tondũ nĩwona tũkĩrũgamana na mheshimiwa wa kũrĩa Nyeri. Ndona mwarĩa na matũ kidogo. Na kĩndũ kĩmwe okũrĩa andũ mwena ũrĩa marĩ Njenga he kĩndũ kĩmwe ta atongoria acio ndaiguire. They are agreeing on development. Harĩ kana mawĩra andũ mekwandĩkwo kana nĩ development gũkorwo kwĩna unity kũrĩa kũigua ũrakuĩrĩrĩ andũ matikarwe kũgĩe na ũrũmwe no harĩ ndũĩ kwĩ maũndũ marĩa makĩrĩirwo nĩ nawe kũrĩa maũndũ marĩa tuonete kĩkĩnyendo kuguo rĩu thĩna ũrĩa rĩu wĩkuo nĩ rĩrĩ mahinda namo nĩ mathire ũmenye mĩaka ĩrĩ by the way Njenga twatigaria mĩaka ĩrĩ na kĩndũ rĩu mĩeri kĩndũ 11 tũthiĩ gĩthurano hau ũguo ũcoke ũririkane mbunge rĩ nayo ĩtharagia kĩndũ harĩ ũguo mweri-inĩ wa ĩrĩ ona andũ arĩa mandĩkĩtwo thirikari-inĩ mũndũ enda kũrũgama mũndũ ũreka atĩa rĩu kuguo 2026 ĩgĩthiĩ gũthira Njenga rĩ rĩu ciaca igakorwo ciĩ octane rĩu igakorwo ciĩ gacũmbĩrĩ ĩrĩa moyeta siasa ya moto rĩu hau nĩho ciaca igakorwo irĩ koguo rĩu gĩtarĩ twĩ rĩu mĩeri ĩno yatigara haha tũcoke tũthiĩ 2025 na 2026 rĩ kĩnuthu kĩega rĩu akorwo ta mbunge ta yarĩ kwĩ maũndũ marĩa weranĩire wĩ MCA kwĩ maũndũ marĩa weranĩire gavana arĩa gavana ndĩrerwo matirĩ na rwe harĩ nĩarĩa mathurĩtwo maita merĩ acio tu no mĩrũri marahuha gũkũ makenete mĩrũri makĩcokagĩria Ngai ngatho na nĩ njũĩ rũciũ ngwĩcia Njenga tũgakorwo tũkĩrũmĩrĩra ndeto iria ciĩ kũrĩa mwena wa Endarasha nĩ ũndũ wa mitha ya hamwe mitha ya hamwe kũrĩa Hillside na pole sana kũrĩ tondũ no njĩra closure mahoya ma hamwe is a mass you know mahoya mamwe ningĩ mũndũ acoke oe rĩu mwana wake kũratuĩkire othe magathikwo Saturday marĩkia mitha ya hamwe mũthenya wa rũciũ o family ngwĩcia nĩ family 21 21 nĩo magakorwo makĩnengerwo family nengerwo mwĩrĩ wao mathi magathike na othe magathika Saturday no kwĩna ũmwe ta rĩu hena ũmwe ngwĩciria mwarimũ ta James Githinji ngwĩciria magathika kahĩ ka grandson Friday ngwĩciria thutha wa rũciũ rĩ angĩgakwa ngari discretion ya maybe family ndonete makiuga atĩ tondũ atĩ nĩguo thukuru naguo ũhote gũcokereria makorwo nĩ marevanga nĩ ũndũ wa kĩgeranio rĩu nĩguo ũhoro ũcio ona nĩgo nĩ closure ririkana president rĩrĩa arĩ Nyeri nĩ aheanire gũcaria kamirioni 2 acoka akiuga mheshimiwa Cieni no kũra agent wao ugete uyo ndio mtu wetu wa mkono acoka akiuga kwa horare ngwĩciria nĩ president nĩaugire nĩ agwetha mũgũrũ wetagwo Kenywa tumetaga Kenywa controller nĩ mwene proprietor wa cukuru uyo na nĩ cukuru rapomaga wega mũno rĩu twakĩaria na rĩu guka wa kana Mr Sharuthi wa Maĩrĩ arĩ head witũ head teacher gakanga primary school rĩu kana kale kamwetaga guka the grandson James Githinji wa Mai ni grandson to Charles wa Mai Githinji nako kahega kakara ku Hillside Academy Endarasha kale grade 8 ukani maji kale 14 years na kana kaka Njenga kakorwo gatakati-inĩ ka number 1 and number 10 no mĩo nĩ cukuru atongoragia Kenya rĩu Nyeri nĩ gũthuthuania marathuthuanagia tũgakahurukia mũthenya wa Friday kũrĩa nĩ watuka wanathi watuka that is Mweri 27 church service ire igakorwo Macedonia Church na kũu kwĩna ningĩ mwarimu wa thomithagia mathabu wetagwo Mr Mbogo wa Gethu
bari watu Tukafarm kune kwao next to Macedonia Church kuno ningiru tugakorwo tukihurukia grandson ya chauthi wa Maigereji James gethejwa mai pora sana nijue jeka tukiucia na cio ingi no nijue muthenya wa rucio ngwiciria nandikitwo mono tugako tugithie kukura mwena wa Endrasha lakini pore sana na kuri family na aria giothe matigitwo ni ciana ciao ku imagine mwana munyinyi no imagine class 8 grade 8 14 years top for na ni ciana icio ciothe rubati mwalimu tonto kwaragia nake ekonjiraga no menye ngoci ari nduika nega sister gake no kakario ku no igwa gake ndomu ya iritu riu kauna gakihonokire to ne ndomu by the way jenga ici ni ciana cia tumwana cia hi imagine all boys very sad oro tukiuga niguo tutonye debate to jengari ministry ya githomo jengari mairore ohoro wigie muhatikano wa ciana no nginya marore iketutumire mweke uyu gutigatuke ninge jenga turare ane twa hillside ruchu tukare ndo ngiro cio turirio ni thukuru ingi neno na hillside tio ya mbere it's not the first tuigwete mathukuru mange mahite ke thirikari hando ya Roma na mundu wothe wititwo ona sector ya githomo muthoni uko mokire riu manjie kwaria ruthiomi rweru ona ningiriri tauti kuna mwalimu ta Mr. Keminda mari former principals Kagaru Endrasha na kuria kungi PM Mungai mari principals kuria Nyeri High na kuria kungi andu cio ndumabatio na kuhuthika na kugethwo meciria agithuka mari Mango High School monete atia to mundu cio ni wa miaka 60 jengari arita athieko aruta mwalimu to turagweta horo acha wa mai wa githini ministry no ihota gucokaniria andu acio makoro magiteithia meciria moria monete ninge mitino ndaga iko ikioneka anyhow tutonye dereti-ini itu ya muthe Aroma 12 kamuhari ga kenda iroiga atiriri wendani wanyu ni ukoragwo ni uria utari wa uhinga thuragai undu uria woru mothe thuragai undu uria moru naguo undu uria mwega mukiurumagie endanagai mundu na uria ungi muri na wendani ta wa ciana cia itha umwe na mundu ni atiyage uria ungi gukira we mwene amen iciugo cia mwathani horo ni wenda ungi na njigano tugatire kuba kuri ha nawe kirima kararania i uria mu kararania no na inywe wendani muko mwena guo does not matter kwa mwena uria kwarikia 2027 maundu maria mweranĩire macio no nginya muingĩ ukamuria ka tugakorwo hatu na wenjenga ka makoririo kuria kungi kuria mwarugamire kirori iguru mukirania ne mugweka ikai no ikorio CPA Miano karibu sana thengio muno urio ndio ho na ndake na gukinya guku na nona ngiuka university no nginya ngiuke we am guku tuka mundu ini na ndiragiciria ngire muruto mwega ndake na gukinya guku ritwa riu anjitani riakwa na ni kuri andu manjitaga Kabamiano na rero no riakwa ndangikuria mwana ni wandikithitie kwa thirikari Kabamiano kana ria bokio ne ria bokio no ri on process tondu ngwicirio na riria rikioikaine muno ungi ritwa riria ria thirikari ni John Miano riu na riria rikiri nginya maratathi-ini makwa no ona utiri andu moi njitagwo John ona ni unjitaga John Ngamaka kamenyo cio wa gwita John taheta ta wiho witagwo nyina Paulina kuria goko ngunya hururu ucio anjitaga John ni ndia gwitaga riu no wega na ni ndakena ni ngatho karibu sana twaririe maundu megi na tondu ni mwakenjeria na uhoro wikiha ni wajokia kunene ndamenya ati riu nie ciana ciakwa ni marika macio mairia cire kuria Endrasha na ni uhoro wikiha tondu ona ni data muciari ona ndingenda ku imagine ati no ndware mwana cukuru ndiruteirie uguo njoke njitirwo atariho riu no ngake imagine ati iria no ciana ta ciakwa tondu makiri orika rimwe na njuge family mahethayo ndamenya ona ingere mokoro magicakaya ni aciari arika riakwa tondu ni ithwe tukiri horita riu na oho ngiheane ndumiria macakaya kuri family ya murata wakwa muheshimiwa gwetwo Ezra wa kuma kuria Kiambu
mbeũ njĩthĩ na tũgagĩkorwo tũkĩaragia maũndũ maya twaragia hamwe ona ke njuge family imahe thayũ, Ngai amahe thayũ, ahe family yo thayũ, na nĩ kũrĩ mũtumia tũrathikire ira bũrũri wa Kenya nĩ ũrateire nĩ wĩrĩga gũte mũtumia imwe iria tũngĩta ituge andũ arĩa tacio ũragweta arimũ, andũ arĩa makoretwo bũrũri ũyũ na maũndũ manene, etagwo Dr. Gitata, tũramũthikire mũthenya wa ira kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Na Dr. Gitata are the first ever female dentist and oral surgeon. Wow. First ever Kenya had, tondũ arĩa makĩrĩ kuo makĩrĩ athũngũ, no nĩwe wa breakire that ceiling. Ũririkane kwanja dentist it is already even now a male dominated field, no agagĩkorwo nĩwe wambĩrĩirie, na njuge family ndauga ũguo tondũ family yo nĩ clients yakwa, nĩ makĩrĩ na iria tũgĩtaga business empires, na koguo family yo Ngai athi na mbere. Ndĩronire kĩeha kĩrarĩ kũu mũthenya wa ira, Ngai athi na mbere kũmahe thayũ. Okay. Sana Jenga tutanatonya rĩ igoti nĩrakindĩrire rĩu coming to your payslip near you 1st of October na subject to kulishifu 2.75%. 2.75%. Ni no jaragia figures ni tukugweta wongerere ale wa 1.5 tuhenege 2.75 riu niguo nguteithia ndakurire nende guteithakia riu mundu akaramura karatathi hari kiri ori hago gross njua rwanya mbura tondu nĩũrakĩrũmĩrĩra siasa rĩu reke ndĩmũtware mũhuko. Gross pay ya mũndũ arĩhagwo 20,000 rĩ arengagwo NHIF ya ciringi 750. Mũndũ wa 20,000. Mũndũ wa 20,000 kabaũ cifo no njero rĩu nĩ 550 nĩyo chief ĩrĩa ĩthamĩte kuma NHIF nginya rĩu SHIF. Mũndũ rani 20,000 na ciringi ĩmwe nginya 50,000 NHIF ararengagwo 2,000. Okay. Cifo SHIF nĩ 375. No turathi ndaci bado nzoka kuri yori ni ciringi 375. Mundu rarengagwo 200 akongererwo riu ciringi 175. Riu mundu raria kabiji 50. Mundu rariho 50,000 na ciringi na nginya 100,000 ararengagwo NHIF 2,700 riu arirengagwo 2,750. No turathi mudurani 100,000 na ciringi nginya 2,200 ucio ararengagwo NHIF 2,700. No riu ino SHIF yoka 5,000 na 5,000. No turoka no tuthiete no ndoka ngikuhagiriria no korwo ndire na kuigo 2,200 na ciringi nginya 2,500 arareka we ni chef 1,700 leo October 1st 13,750. Ucio ko hena mundu arandikite ucio ni abavutwo haya umwe abe avutwo niguo mbeca cithie ci. I know. Leo katoke the bourgeoisie 500 na ciringi nginya milioni ege kege arengagwo ciringi 1,700. Leo thaici airagwo 27 na matano 27,500. Ino ni payslip miano. So kuna ndo maruga atere. Ekai kwandikwo kwina hathara ate.
ito ndu riu ri also no ndikana 1.5 na maito maingi ngirora ni ndo inflation yes na commitment kwa muhiano ri ake tuthie kwa mwonyo haria rugongo mundu urarega sako sako woya runi kuria uriri indu gitigagirwe imwe hari ithatu icio we banke na mathina mako nao no ngora ke bangite ndo bangeire nyumba ndo bangeire igoti reke ni kuga atia itondo na rikurika tukiuria president kuria sagara atiriri munene kure hichara hatu atiriri tatukahurwo maita meri tukira hacha niguo kwa happen niguo gwathire maundu ma andu no mone ta turaria tari itheru ni tari comedy no riu iyo niyo rirari iyo riu niyo reality tondu igoti ni rakindiri uhoro uyu riu juge wa mbere tondu ngiru muruto wa Kimuri University na de muruto wa mundu uria wahuriire ime maundu megie consultants agwitwo ndagitari Paul Kibisho ni mumwe QB hari undu umwe afundithirie kindu gitagwo principles of taxation akiuga he kindu gitagwo predictability ni undu uria ungitanya kuhanika ndio kana ni gikuyu kiega kiu no iri mwe kuruta kwina hotekeku undu ucio hanike kana undu muna koguo principle imwe ya taxation ni kindu gitagwo predictability na hau niho riu uroria undu utaratanyitwo ati no hakinye handu besha shume payslip-ini yakwa. In fact, on a normal day, predictability ya mundu wothe mwandikiri ikoragwo besha no ciongererekeke. Ito ndona ni watho ngwiciria no ona matanya. Ngona no he thigũkũ ikoragwo kwe ya 1st May. Thigũkũ iyo hindi ciothe no iguaga gukirwo aruti a wira fulani ni mongererwo kiwango fulani kia besha. Labor Day. Koguo kaingi muruti wa wira ri akoragwo ni gutanya aratanya kuongerereka no nyingi tungicoka maundu megie kindu gitagwo national tax policy ri ni mutaratara uria turamenya ati miaka 5 o niguo igoti ria Kenya rihana tari gwiciria wanaigua president uria ukirikuo urathana mugatheru twakiuga atiriri no ende kuruta igoti on average iria twitaga percentage of taxation against the GDP. Akauga no ende kumiruta 14% amitware 22% thereabout. Kuga ati mbeca iria ararogota against the GDP ri ni cigukinya 22. Ukona hau hena watho na ningwetaga haha kaingi muno kindu twitaga lafakaf yugaga ungiongerera tax percentages revenue collection against the GDP decreases. Na ni undu wikitwo thuthuria no kuoneka niguo uhanikaga. So hindi iria urambatiria percentages ta icio riu cia chief na maundu ta macio no urongerera percentage ya tax collection iri the economy igathie iguru. What do you expect? You expect collection to come down. Atia nyenderaga kuhe thirikari muti nigethe kamenya na tondu ningirutite wira ucio wa ku advice thirikari kana ndari kuria kwa KNTC niguo ria ndarutaga ni nyendaga kumera na ni umenye de consultants edutaga mawira maya andu kiria magwika makwanjiriria kweheria andu amwe payslip-ini urio guku na riu tugucoka economy ya cash dirauga Royal Media ni ndauga uria economy irutaga wira kambuni nyingi na nikio ona mbere wonaga hindi iria nginya maundu ma pay ri andu marengaga makauga ukariho mbeca fulani cia pay nginya ngiri 24 na ingi ugacoka ukariho cash ukariho kando riu thirikari igakirogota tax ya ngiri 24 ito ndo ni wikire within the threshold mamarihaga the minimum no mbeca iria mushara ringi ta ngiri 50 hypothetically taya toiga hypothetically koguo kuona ri tondu kambuni no nginya si survive na ngwiciria he kindu uigitagwo self preservation ungienda kuninga kana unjikirie ngudi ri no nginya ndegite utuaga kwigita na tondu kambuni itikwenda kuhinga ri in entire likana kambuni iria he kambuni tari economy ni koretwo kambuni nyingi muno ni cithiete nja na itigacoka guku
iria cionire especially na finance bill ya 2023 na 2024 kambuni nyingĩ mũno nĩ ciathi ku invest mabũrũri mangĩ nonire president agĩtũthekerera wĩho nĩ ũĩ ndeto icio akauga kũrĩa no mwaki gũkũ no ithuĩ no gũvuna kambuni icio itigacoka tondũ we nĩ ũĩ mũndũ agĩgacoka gũ set up kambuni rĩngĩ the resources involved kana maũndũ marĩa makoragwo ho on at incentives resources can tax regime the tax nĩyo director national tax policy nĩyo twĩtaga tax regime ĩgakorwo atĩ ti favorable na nĩyo nguga gakorwo ndĩrĩ na predictability rĩu mũndũ agĩũka gũ set up kambuni gũkũ rĩ nĩ amenyaga a certain percentage ya mbeca iria ũra invest rĩ cigũthiĩ into taxation tarĩu kwa njĩra nguhĩ rĩ ni predictability ũragweta rĩ mĩaka 10 rĩ gũtigũkorwo gwĩkũrũ nani kũringana na tax regime kũringana na iria cirĩ ho na ona ũgĩka budgeting yaku na kambuni ino nĩ ikaga budgeting ire nĩkĩo ngagwetaga ĩno mũno tondũ nĩkuo tũrĩ wakonta department nĩ ciĩkaga na tarĩu department ya HR gũkũ rĩ nĩ iramenya kĩgĩna fulani gĩathi kũrĩ kĩndũ gĩtiegwo kũrĩha mĩcara included mbeca iria ciĩtagwo NHIF na iria ciĩtagwo rĩu nĩcio ciretwo SHIF na iria ciĩtagwo mũno wĩna revenue yes mũno wĩna revenue mahũthĩro expenditure koguo arĩ mathiĩ methe mbeca iraringana na mahũthĩro na of course gũthondekwo faida yes na ririkana kaingĩ tondũ nyendaga kwĩra thirikari reality ya ground ũguo ni nĩguo na nĩ njikithagia consultancy among things I do nĩ gwĩkithia andũ interview na kaingĩ tũgĩkithia andũ interview rĩ mabagĩinaga mũcara na kĩndũ gĩtagwo net itagwo net pay kiu nĩ kĩrĩa ũrainũkia kiu nĩ kĩrĩa ũrainũkia take home koguo between net pay he kĩndũ gĩtagwo area ĩrĩ igũrũ gross pay between net pay na gross pay kaingĩ mũndũ ũrĩa ũkuaga burden ĩyo nĩ mwandĩkani nĩ kambuni tondũ niĩ twarĩkanĩire igana koguo niĩ ciakwa nĩ igana either nĩguo ka maũndũ kana pay nĩ ongerereka thirikari nĩ ongerera pay nĩguo ka ici rĩu ciretwo SHIF na anything no wahe allowance ĩrĩa ũkũhe niĩ njũĩ ciakwa nĩ igana na ni budgetera icio na nayo kambuni ĩkabudgetera 100 and above rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ SHIF yongerereka rĩ tondũ SHIF nĩ kuongerereka kaingĩ burden ĩno ĩgũcũndwo nĩ employer that is a fact tono ore hagira tau 2.7% nĩguo ngwenda nĩndĩroka hau rĩu ĩgũtuĩka 2.7% ya mũcara koguo nĩ kĩndũ twĩtaga proration ĩgũtuĩka on proration basis rĩu ti ũrĩa net ĩgũkorwo ĩrĩ difficult mũno mwandĩkwo kubagain on net tondũ nĩ percentage koguo nĩ kĩrĩa gĩtigaraga ekũhiũkio rĩu nĩ mũcara waku wothe tũgatara 2.75% no ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ kaingĩ mbere ũronaga nĩ mwandĩkani ũrakoragwo na burden ĩyo no tondũ kaingĩ mwandĩkwo okaga kubagain na kĩndũ data net nĩ igana koguo gũcoka kũmwĩra nyingĩ nĩ ũracoka pay slip -inĩ yake onake no gũkĩumia no kaingĩ rĩ ũkuona rĩu employer rĩ na employee rĩ conspire and I'm telling you the reality on the ground no raigua andũ makiuga ground ũrĩa erauga no gũtuĩke contractual that is where we will go ati utie kunyandika permanent tondu wanyandika permanent haria no ire rengerwo gĩkĩngĩ no ire rengerwo koguo unengere contract yes na nigetha tweherere tatwe watho wa contract based employment na permanent based employment watho wa contract ukaga na kĩndũ gĩtagwo withholding tax ati kĩgĩna fulani tariu ona andũ arĩa mara supply rĩ okorwo nĩ go supply any government entity rĩ watho urauga ũrengwo 3% ya the kĩrĩa wa supply watho ũyũ wa contract ugaga atĩrĩrĩ ingĩũka gũkũ heane consultancy for example rĩu we ũkwandĩkwo wĩ consultancy kana kambuni ina andũ othe makwandĩkwo in consultancy basis nĩyo tũreta contractual 5% withholding nĩ gũthiĩ ĩyo rĩu nĩyo igoti and it is final it is final kũrĩ mwandĩkani nĩ arenga ciake 5% no ũmenye we wĩtarĩ wĩ mũndũ ũrĩa wa supply tondũ watuĩka contractual nĩ ta gũsupply wa supply services your services in this case so you're offering services nĩ ũgacoka wĩke returns but by the end of the day nĩ 30%
no riu haha andu ni makingiragia na niho ndirera riu thirikari kuria mbeca ciuragira uria thirikari ikulusi mbeca uria ngwaragia horo wa lafakaf wongere we urasimu ni mbeca ukurogota muno no andu ni kurira makurira tondu nao mwandikani arenga 5% kana mundu uria wa supply rori ufatie gwika returns no cokie urihe the 25% of the remaining tondu yothe itarikaga tari gross income kana gross profit no riu andu kiria mathia makongerera kindu gitagwo expenses kugekira expenses nyingi muno hau kahenania ugetha kahamiano andeithie kuhenia thirikari no uguo niguo guthiaga ndoi ni njaragia na tumihenie thiini wa watho tondu he kindu na ndanagweta ha he kindu gitagwo atiriri tax evasion na tax avoidance tax avoidance is a criminal. No, tax avoidance is allowed in law. It's within the law. It is within the law. Hederia urarehe so many makaratathi mena expenses you are avoiding tax. Nidagorire kena. Ona riu ukona atiriri ginya kambuni ni cianjiria kuhe andu iria. Na hau niho ginya handu ya cianjiria kuhe andu aya maofu ndagathimiti iria. No iria riri ringi no mundu wagaire bagiti akinukana nayo no to ni metikiritio akiuga andu makuwa ri ndoi ni mahuhagia a lot of dust. Goda kuga atiriri tax avoidance is within the law. What is criminal is tax evasion. Kurira riu kwaga tweka nda import ngari. Yes. Ndaraga kuriha igoti. That is evasion. Ndaga kudeclare mweri kenda. That is evasion. No hindiria warehe wongerera expenses nyingi muno ri kana mahuthiro maingi muno hari wira uyu ri ukauga ni ugusupplyte contract wakiriho 100 mundu uria wa supply ni afati kurenga 5% na ni watho akurenge arengere gikingi-ini uria tugaga gikingi-ini to kiu nikio gikuyu na turakiaria gikuyu arengere gikungu-ini 5% ri 25% ufati gutwara cire taxes warikia kuga atiriri mahuthiro maku wa factor hau so kiria andu mekaga ri mongagirira mahuthiro nigetha ndukanatware the 25% ugatwara kindu about 1% or there about okay koguo niho gwenda gucoka hari halafakaf hindi ria thirikari yanjiria ku introduce such more taxes more percentages ri the lafakaf doesn't come into play. Na ni uraigure ginya the outgoing minister for finance muthuri wa kuria Murang'a Njuguna Ndung'u atigire okiugo kiria tutuire tugaga haha atigire akiuga atiriri solution ya thirikari ri ti kuongerera percent magoti ni kunyihia ni kugeria uria kunyihia magoti na nigetha yanyihia magoti ri andu ingi mahote muno kuriha tari uri chief ri na nguheana ngerekano to ni the most recent ri muno igukorwo ikinyita mundu wothe mwandike tondu ucio niwe mushara wake wi maratathi wali horo wa payslip kugo formal employment koguo chief igukunderia igukora andu a formal employment andu aya angi othe ri magukorwo magika kindu gitagwo tax avoidance kana kuga gukorwo makieheria mbeca ciao into formal undu utangicinyita tariu heya nengerekano matereba maitu andu acio ni mathondekaga mbeca nyingi muno ukira ringi ona mundu uyu ofisi tondu angikuwa skodi na uramona tondu ungikuwa skodi nyingi ri ni ukuinuka na 2,000 ciaku muthenya mbeca icio itire handu ci romenya ni kaci ne hwaini ugicokia ngari kana ngero ciaku 2 ona ni kwirengera ukiri hota ikirie mwene ukoro target ni akinya ri kugu by the end of the month ndodo ni magikuaga ginya Saturday ena 60 itari na tax itari na chief itari hado ungecifuata mana tathini na niho urona gatukiaria ginya uhoro wa finance that we interested ainukia 60 etiko koro andikitwo muchara wa 60 ri againukia about 48 45 nivota ide kwamba kuhurwo 30% akomba kuhurwo 30% no kirikane kurugana kindu gitagwo relief
ikorwo ni formal employment na ona yoteragwo na uguo tukuga proration basis na subject to kuri magoti maya tondũ magoti maria tondũ harĩa ũkugĩte nĩ 2,100 magana harĩa ũcio wa 63 ona keto mũcokie 50 tondũ kaingĩ ndũ andũ aingĩ marakĩrĩho 50 arathondeka kabinje rĩ kabinje nĩ haha ngiri 50 haha rĩu haha ngiri 50 gũthiĩ 50 to 100 hau koguo ararengwo shift 2,700 and something 2,750 korwo nĩ andĩkĩtwo no rĩu wauga ti mwandĩke koguo gake ga 60 rĩ kahũra wa nĩ ahũra ucio ũngĩ mwandĩke rĩ agakorwo nĩ 1.5% yes cia nyũmba akagothwo cia 30% cia pay as you earn yes pay koguo nĩ kuonania mũndũ ũkũinũkia ta ndereba ciringi ngiri 60 rĩ abatiĩ gũkorwo akĩani mbia cigana gross nĩguo ainũkie 60 well ndinakua kakirĩta gakwa na mathabu gũgĩka for argument sake gũkũ rĩ hypothetically rĩ ngiri nĩ ta ngiri igana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ bracket-inĩ ya ngiri igana yes nĩguo akĩinũka cia rengwo rĩ atigwo na ga 60 there about ririkana mũndũ ũyũ nĩ akũhũthĩrĩte mbeca ingĩ rĩu tũracoka nginya ũhoro wa disposable income nĩ mbeca iria mũndũ atigagwo nacio mũhuko nĩgetha ahote gũsupport industry citũ ahote gũthiĩ kũgũra indo iria cirĩ thoko-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga money circulation right so wa mbere rĩ mbeca ici nĩ atigwo nĩ ahũthagĩra fare every morning and every evening mũndũ nĩgetha ahote gũka wĩra rĩ ĩtondũ ndĩrakĩhana setup ya family mũndũ ta niwe na mũtumia na twana twake tũrathiĩ thukuru nĩ makĩandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra nĩgetha akĩhote gũka wĩra tondũ nyũmba ũngĩtigire ũũ na wahũthĩra fare na nĩ ũrendaga shopping ĩtondũ no nginya ũkĩrĩ nĩgetha ũkĩone hinya wa kũruta wĩra by the end of the day rĩ na gatigiti no ndikana mũndũ ta ndereba rĩ atinda ngari-inĩ o harĩa mĩrutire kĩroko no ho arĩa mĩcokia hwaĩ-inĩ uria ngwendaga na rĩngĩ ona ranji rĩ ĩrũgwo matatũ-inĩ ĩno ndararenga iria 60 no gwĩtia ũrĩa no gwĩtia ikanga merĩ makĩrĩa maranji ngauga atĩrĩrĩ by the end of the day rĩ ũguo Mike akugaga andũ aingĩ rĩu magũcoka contractual mbeca ici chief ĩrageria gũkinyĩra ndĩkũhota na no ũndũ wa kĩndũ kĩu twĩtaga the lafa caf tondũ andũ nĩ kũra including hagũkinya handũ ũrĩa njugire employer forget about a serious entity like RMS no kũrĩa rĩ tondũ nani nĩ ngĩkoragwo kuo rĩ ĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo informal sector ngwĩra mũruti wa wĩra atĩrĩrĩ handũ ha ngũrĩhe mbeca ici ndĩciĩkĩre pay slip-inĩ ndũreke ngũrĩhe cash tuonanie ngũrĩhaga ngiri 20 nĩgetha tũrĩhe chief ya ngiri 20 okay and you are covered ta mũndũ ũrĩa ũrĩhire na ngiri 100 tondũ wagĩtuĩka covered we covered na ici ingĩ ngũnengere cash koguo kĩrĩa thirikari ĩgũte rĩ hau niho ndĩrauga tax avoidance haha bado ugaga atĩ their intentions thĩinĩ wa state twetereire mheshimiwa Kimani Wangũnji tũgũkorwo tũkĩingĩra nake to state of the nation tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ciaca-inĩ augaga atĩ nĩ ekweheria 16% VAT to 14%. Yes. Na ũyũ nĩ ũngĩ tũrauga atĩrĩrĩ ti kuga njenga atĩ tondũ nĩũrongererwo ici cia cibũ 2.75% kana 1.5 ndũratuĩka subject kũrĩ VAT. Etiku we subjected kwĩ VAT na one way or another. Pay as you earn. He kĩndũ twĩtaga direct tax in taxation na wa mbere nĩ twĩtĩkanirie thirikari ĩkĩrogota constitution itũ nĩ chapter 12 koguo tuti handũ tũragiu kana thirikari nĩ kũrogota kana ndĩkũrogota in principle we agree thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrogota chapter 12 ya katiba gaitũ na nĩ part 3 yaragia ũhoro wa national government na county government koguo rĩ thirikari no nginya ĩrogote mbeca thirikari gũtirĩ thũgũrĩ nĩ ũrabatara security rĩu ndĩrenda tũkenie ta ndĩta mwananchi nĩ ndĩrabatara gũkorwo ta rĩu gũkũ rĩ nĩ ndĩramenya tũtingĩhũrwo nĩ itoi tondũ security ĩkĩrĩ kuo thirikari nĩ ĩrabatara maũndũ macio nĩ ndĩrabatara ngĩũka gũkũ rĩ barabara ĩrĩa ngereire tibaba wakĩte ikorwo ĩrĩ njega baba ndangĩhota gwaka kũhũra rami ona mũteti ndangĩhota thirikari nĩ ĩrabatara koguo nĩ ndĩrabatara rĩrĩ kĩndũ twĩtaga conducive
environment na kibiacara tugaga enabling environment ya kuruta mawira macio koguo thirikari no nginya irogote igoti no ni kuri kindu gitagwo direct taxes ta icio pay as you earn na icio chief na iria ingĩ ciothe na rĩngĩ kambuni hĩndĩ ĩrĩa ĩrakĩrĩha ta rĩu kambuni ĩyo nĩ kũrĩha 30% corporation tax na maũndũ ta macio icio nĩ direct taxes and nĩ hinya mũno gũciũrĩra tondũ they are so direct ta rĩu ndũngĩũrĩra pay okay ndũngĩũrĩra no tigire no exit the payment no exit the payment yes salary hena ingĩ twĩtaga indirect taxes indirect taxes ni hongwenda gucokeria atĩ mũndũ ũyũ mwandĩke onokorwo ndararĩha VAT rĩ nĩ ararĩha VAT nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa okire na ngari wĩra either arahũthĩra personal car akĩrĩha maguta macio rĩ mena VAT igoti rĩ hau okay yes okorwo njũkire na matatũ rĩ mwene matatũ nĩ agĩka ithabu rĩake rĩ nĩ amenyire hena maguta ma mbeca cigana ngũhũthĩra na koguo akĩndĩhia fare rĩ nĩ afactĩte nĩ abangĩire igoti rĩrĩa nĩ abangĩire nginya VAT na kũbangĩire mbura to mbura nĩ mogagĩrĩra of course no nginya agĩbange okay ngĩthi kũgũra mũtu rĩ mũtu ũcio wĩna magoti marĩhĩirwo koguo rĩ nĩ ndĩrarĩha taxes VAT indirect mũndũ ũgwĩtwo FCPA badi akiuga nĩ akũgũithia nĩ akũrehe to 14% rĩ tondũ tũngĩrora economy iria tũtwĩkaga compared to our friends economy nĩ yugaga atĩrĩrĩ tarĩu kũndũ ta kũrĩa tũtindaga tũkĩrwo gwĩtagwo Malaysia gwĩtagwo not Malaysia he bũrũri twĩragwo ũrĩa wakũrire na ihenya twĩragwo twarĩ the same level yes ukona mabũrũri macio tax regime yao ĩthĩ kidogo okay ona ũngĩthii kũrũ ta South Africa rĩ VAT is about 14% ya na okona mararogota mekira VAT 14% rĩ wonaga mararogota GDP yao mbeca iria mararogota nĩ nyingĩ mũno GDP yao nĩ gũtukĩra nĩ na gũtukĩra na mbeca iria bado mararogota within that economy ya GDP rĩ nĩ nyingĩ nĩkĩ nĩ kũnyihia tondũ nĩ wakava andũ aingĩ mũno in short ngwenda kuga atĩ ta rĩu cibu ingĩnyihio rĩ a percentage ĩyo rĩ nĩ ũkuona ona mũndũ wĩ tũbiacara-inĩ twake mama mboga boda boda ikarona boda boda no hinya mũno gũkĩmũnyita tondũ economy ĩno twaragia ũhoro wa andũ a boda boda na mama mboga okay andũ acio no moke no maingĩre na kwĩyendera na moke na njĩra nene mũno tondũ nĩ affordable kũrĩ everybody hau niho thirikari ibatiĩ gũkorwo igĩfactor no ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũkuona magoti maya nĩ hĩndĩ maroka mongerekeire especially kiugo finance bill andũ mamĩigua 2023 na 2024 na ciakĩrĩ o kuo nĩ kuga nĩ ũndũ wa tax regime ũrĩa yabatĩra korwo tax regime no cinyihe rĩ everybody will come in nikĩheane ngerekano na president mũhurũku wĩtagwo Mwai wa Kibaki ehereria igoti kĩndũ gĩtagwo boda boda nduthi hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũrikana ũrĩa cia brandire market cigĩũka nyingĩ mũno igoti ahotire kũrogota maguta tondũ nduthi ici nĩ cirakĩnyua maguta na economy ĩgĩspana njĩra nene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa maguta maroka kana hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maranyua maguta ririkana boda boda nĩ ciamba ciaingĩra na itingĩigwo mũciĩ no nginya cinyue maguta so basically kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo nĩ kũnyihia kana kwehereria nĩ ũgwĩtaga incentives tukauga andũ arĩa kambuni iria cirĩ kũrĩa EPZ export processing zones rĩngĩ nĩ mehererio igoti fulani okay kambuni icio cia invest rĩ cikwandĩka andũ ciandĩka andũ rĩ thirikari nĩ ĩkũhota kũgĩra pay as you earn hau okay kambuni icio ciahota kũ invest gũkũ rĩ nĩ twahota nginya gũkorwo tũgĩ protect kĩndũ gĩtagwo national reserves citũ atĩa we will no longer be importing for example tũkombe twa plastic kana icungi cirathondekerwo gũkũ koguo ndora ĩrĩa tũngĩahũthĩra gũthi kũgĩra indo ici kũgũra indo rĩ ithe tũtiateithia national reserves citũ in terms of dollars okay na by the end of the day nĩ twanyihia kĩndũ gĩtagwo inflation tondũ inflation yũkaga hĩndĩ ĩrĩa nginya dola yahinyĩrĩria ciringi ũgakorwo wĩna gũtirĩ na mbeca in the economy na ndũrĩ na ũhoti hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na ũhoti wa gũthi kũgũra kĩndũ rĩ inflation ĩgagĩkorwo kuo na njĩra nene maũndũ macio nĩmo thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora na tũcoke kiugo predictability korwo kambuni ici ciahota kuona tax regime ya Kenya
nĩ rahota gũkorwo nĩ twahota kũmenya mĩaka 15 ũrĩa ĩgũthiĩ then ngwĩciria no tũhote ku attract investments ta he ndagĩka nyinyi tũikĩrie tondũ nĩ ngwenda tũ compare ũrĩa kũrathiĩ Tanzania na ũrĩa tũkũrathiĩ Rwanda. Rwanda kũingĩra ũkĩenda kũingũra kambuni it takes you a day maximum. Actually we go 6 hours. Kambuni ici ciothe nĩ kũ irathiĩ andũ nĩ kũ ona nĩ space maraga actually. Though now kwĩ mawatho mangĩ a level of dictatorship ekuo andũ aingĩ a biacara matareka atĩa mataraigua makĩenda. Haya wathiĩ nakuo Tanzania wakora nao magoti mao nĩ maige thĩ andũ aingĩ nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa no kuo nakuo aruti a wĩra gũtirĩ naona ci mkerwo percentage fulani na nĩkĩo rĩu kuona na nĩ gũikĩria tũragĩkĩria rĩ kĩroko gĩkĩ ndauma airport kumagaria mũndũ wathiĩ wĩra nja wa bũrũri ciana na ngũheana ngerekano ĩyo ngĩgweta atĩ airport ĩuma flooded andũ magĩthiĩ ndĩrakwĩra matatũ iria ciumĩte ng'ongona indo nĩ ũrakĩrora ũkona ĩno nĩ ya rũgongo rũna nĩ ya kĩanda kĩna cihũire atumia meyohete tũcuka mĩtũ ũguo magĩtwara ciana cithiĩ mũrĩmo. We are exporting a lot of labor nja wa bũrũri nyuma gũtwara mũndũ very close friend of mine, in fact a neighbor kairitu kareho gũkũ kana kũrĩa gĩcagi Laikipia kairitu kareho gatirakĩnje ndoito nĩ andũ arĩa tũgĩteithagia na maũndũ ta macio na nĩ ndamũtwara nĩkĩ tũgeretie gwetha wĩra nĩ agĩte ũteuka gweta rĩ qualifications yake irarĩ irĩkũ tondũ na interest tũgĩikĩria yes qualification ciĩho ona wĩra athi kũruta rĩ athi go stoop low no ndũkũgwatĩre gũkũ rĩ athomeire kĩ athomeire maũndũ ma engineering electrical no ndanathi kũgucia thitima ndikwenda gũtuĩka ndũ no ngahana ta ndatuĩka political no wĩra nginya gũkũ kwa affordable housing ũcio wa thitima ndanona so mo politics harĩa nĩ akinya hena mũndũ haha na by the way anio bourgeoisie yes anio Kenya yothe nao no rĩu rĩ athiĩ east kana athiĩ kũ athiĩ east athiĩ gũkũ kwa arafu icio rũgamĩra hau ngĩthiĩ ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru ngĩthiĩ US airport ndatwaranire na andũ 80 nĩ mũirĩtu ũmwe wokire akĩnjĩra niĩ rĩ nguonaga ũkĩmũrĩ ndauga kenjũke ngũgeithie mũthenya ũyũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ mathi ya US mathi ya nursing mũndũ thomeire nursing akarĩkia na akaqualify na gũkũ akaruta wĩra mĩaka igana ũna no kũrĩa athiĩ acoke thutha atuĩke nurse assistant oria ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩkĩte electrical na ũmenya hũthĩrĩte mbeca citũ twĩ taxpayer ĩtwa ma university maitũ nĩ funded na maũndũ na ciagĩkirwo na mbeca citũ na road rĩkĩ nĩ hetwo help yes ena help na ndakũrĩha ta rĩu athiĩ nja athiĩ gũteithia bũrũri ũngĩ no nĩ kambuni ingĩ cithiĩte kũu ciga set up base na nĩ ciramabatara we athiĩ kũu gũteithia bũrũri ũcio o rĩrĩa maũndũ maya tũngĩateithia kambuni cikorwo gũkũ na tuoe igoti rũgamĩra hau nĩ ũhoro wĩkĩeha na noguo ũkĩhana bũrũri nĩguo ũrathiĩ na mbere na nĩ ndona mheshimiwa Kamani akinya nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene nake atũhe the political side nĩ atĩ ũguo maugire meta maithe maitũ atĩ someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma mtapata kazi nzuri sana na nĩ anegenete mũno ng'enda-inĩ nĩ mũthuri ũtarĩ mũkenu tũrona atĩrĩ tareke tũmũrehe bũrũri-inĩ anegenere kũndũ aronwo rĩu kwĩna kũndũ ũranegenerwo na kũndũ ũtaronwo no therapy anegene akĩonekaga katũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene